guikarania na ithuĩ o harĩa hothe uri karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Nĩ mwaria wega biũ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Liz Muthoni wa kuma kũrĩa kũndũ gĩtagwo Kenyona. Rĩrĩa tũingĩre umemerekia mũrĩhĩre no mũthĩ tũrathoma maũndũ megiĩ ũhoro wa kothi cia university na kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ why choose Zetech University. Nĩgetha kĩrĩa kĩngĩtũma wende kũingĩra cukuru wa university twĩna VC kana professor kana vice chancellor wa university no etagwo Professor Jenga Munene twinake guthini wa studio ne utarie maundu maingi muno megiĩ ũhoro wa thukuru wa Zetech University kothi iria makoragwo nacio na maundu maria mangĩtũma tariu marehariria gwĩta arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra mweri wa 5 thĩinĩ wa cukuru ũcio. Kĩũria kana woni nĩ agũikara gĩkũheaga namba yao ya thimũ no rĩo ngĩmakinyĩra nĩgetha magũcokerie. No kĩrĩa ũngĩnjũrĩria haha kĩu nĩ ngũkũrĩria haha nĩgetha tũkĩarĩria. Professor, good morning. Ndĩ mwega mũno rũcinĩ, wewe mwega? Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega piũ, ndĩ na handũ. Na uru. Yes. Na gwitũ nĩ kurĩte o ta gũkũ. No rĩtwa professor rĩtikoragwo rĩitherũ. Na professor ti aingĩ. Kĩbico nĩ anjĩraga professor ti aingĩ ũguo. Ti aingĩ mũno no marĩ kuo. Karibu sana Zetech nĩ kĩmwatũkĩria. Zetech tũmũkĩrĩtio gĩthomo. Na wega. Koguo gwitũ nĩ Inoro. Rĩu gũkũ gwĩtagwo Inoro na nĩ mũciĩ wĩ Inoro gũtuĩka ndũthuagia kĩ. Ndũthuagia tũhiũ. Ndũthuagia kahiũ. Koguo ithuĩ nĩ Inoro ya meciria. Nĩ mũnoraga andũ mũno meciria. Zetech University. Na hindi kwanja twahetwo rũgano rwa ũrĩa yambĩrĩirie. It was such an inspirational story. It is. It is yajirio nĩ mũrutwo wa university. Mũrutwo wa university akĩanjĩrĩria gũthomithia arĩa angĩ. Akiona rumu ndĩna igana. Agĩkĩra barabara hau Summit House akĩanjĩrĩria college. Na gĩkora rĩu nĩ university ĩno. Iso getuka Chartered University. Chartered University. Ina miaka igana rĩu na miaka igana kuma hindi ĩyo. Yatuĩkire yarawirwo gwĩka degrees kuma 2014. That is 11 years ago. 11 years ago. Kugo o miaka 11 ni graduate arutwo aingĩ o mwaka. Na thukuru yaku ndĩraigua ina 3 main schools. University called 3 main schools. Tukoragwo na thukuru Pioneer Building. Next to where the bomb blast site iri na Ruiru campus na Mangu Technology Park. Ruiru campus ni no iha thutha wa Rainbow. The Rainbow. Na ni tũrĩ very important. Iria tonekaga ya ruri ya mtandao. Okay, kogo na thukuru inya. Nĩ thukuru inya. Na thukuru icio inya ciothe gũtirĩ tarutaga wĩra. And it's very very important tondũ thukuru yo kwaje tari space ithomagwo nĩ andũ me kuma US, Middle East, DRC Congo, nĩ kũrĩ andũ a South Sudan, nĩ kũrĩ andũ a Malawi. There are people marathi study from very different parts of the world, including Canada. Atiriri takenya joka hanini hariri hai no open learning. Open learning ni kuga mũrutwo no athomere o kũrĩa ari anywhere anytime. Interesting. Anywhere, anytime. Globally. Tirokali. Igerio gwĩkatia. Ona hiyo no twĩkaga online. We have online exams. Na ndũngĩia kĩgerio kĩa online. Ndũngĩia? Ndũcinĩtie nĩ ngũia. Nĩ thambĩrĩria kothi iria mũtũrĩ nacio. Ndũngĩia kĩgerio kĩa online. Nĩ kĩũru mũno mũndũ anyitagwo kambaca. Koguo mũndũ ndageragia kũgeria ũngĩgeria kũiya kĩgerio kĩa online. Online hihi kuya kigerio urarorwo physical gukira online haya icio nĩ njone thiri cia nyine mechanism cia tondũ mũrĩa nĩ nyua rutani haya tareke njuke horo wa rĩrĩ thukuru ĩno hinya mũno ĩtagwo School of ICT Media and Engineering ĩyo nĩ ĩrĩkũ na nĩ yake rĩu thukuru ĩno ĩkoragwo very important nĩkuo tũthomithanagia courses ta masters na PhDs in information technology, computer science, software engineering, Bachelor of Journalism, Media and Digital Communication. Taweri gũka ongodwa thomete digital communication uke tukurute no ko wathomire nyamwire ya tene. Ino ndamithomire digital ngimeka masters ha. Rĩu nĩ tũmithomithagia. It's a very serious and a very popular program. Software engineering and very popular tondũ nĩkuo software cirathondekerwo. Programs nyingĩ icio rona iria na computers iria na systems we are able to make them. Tarĩu ithuĩ tũrarana a lot of our programs to develop it internally
tukagĩa na andũ a programmers our own programmers magathondeka systems na system icio nĩ available nginya for Kenyans they can actually buy wakamwĩra tuthiĩte kwa maũndũ maingĩ tambe ũndirikania atĩrĩrĩ tegikorwo nĩ ngwenda kũjoin thukuru yanyu thome maũndũ ma masters PhD kana bachelor ĩno wajira information technology nĩyo ICT na software engineering ĩrĩ kana bachelor of journalism media and digital communication ĩrĩ ngĩmũkinyĩra atĩa by the way ũngĩũka very easy you just go to our website www.zetech.ac.ke www.zetech.ac.ke iyo niyo the website and if you click on that website ni ku pop out ekuonie Zetech kana wowe namba ya 0719 nyandike kahora nigetha ndikaria no 0719 034 500 iyo ni direct to our call center na on WhatsApp tukorana na 0706 mwe digital few 0706 622 557 riwe no ya WhatsApp re nikuga da hura kana ndandika message ire gucokeria maundu maria mothe ndirenda immediately okay tondu mundu akiingira university goko Zetech ire mwanjagia ha tondu ndatuika interested tondu ndaigua na mbeo ndona tondu wajira uhoro wa information and computer science software engineering bachelor icio ni wajira ndaigua kothi ono ingenda guthoma ngwanjia ha gwika atia immediately ungithie website itu ni hari code barcode barcode teno ni ndamĩona barcode ino ungiscan uguo igukwira straight igukuhe details ciothe nginya cia kuregister nginya cia kuregister and wahingura system ni igukwira how to register ruthiku nginya ati mundu atitikana maratathi marĩa ndũgũtitika maratathi wahingura website register then igagũtarĩria kahora uria ukuregister utena na uhoro wa gutinda ugieterera ni wore yani ni wore ikira maundu you do it yourself niguo nikio wajira ni muri program mu develop iro ya ruto sajiri we have a program called sajiri ya kwiyandikithia na ni very easy ya murutwo mweru kana mundu utari na a lot of knowledge ya computer on it gives you system o kahora makinya maria ukuhuthira nigetha register hande twari horo wa thukuru yetagwo ICT media and engineering thukuru wege neriko in the school of education arts and social sciences na ino ni school very important so nikuo andu mathomagira horo wa githomo magathomera horo wa psychology magathomera horo wa international relations na magathomera horo wa hospitality na tourism thĩinĩ wa school ĩno nĩ tũra introduce a very new program ĩtagwo Bachelor of Education Science iyo nĩ kuga atĩa nĩ andũ arĩa arimũ arĩa marathoma nigetha mathie magathomithia indo ta physics mathomithia indo ta biology mathomithia indo ta chemistry na indo ta PE na agricultural sciences yani sciences iria what you call STEM programs ile thomithagio thĩinĩ wa course iyo Bachelor of Education Science is a new program ya Zetech University na right now ni the CUPS arutwo maroyo na already ni website ine ya CUPS nigetha arutwo mathure course iyo moke mathomere Zetech yes maundu mothe professor twaritie mothe we are all in business na nikio ndona mwena nginya School of Business and Economics how important mundu kumenya horo wa business na economics ni very important kumenya horo wa business tondu riri ukite haha uhoro wa utangathi nigetha na hwaini ukiinuka kainukia mutu na ni ngathomithia arutwo makagĩa na ũũgĩ makahota gũthiĩ gwethera andũ ao kĩndũ gĩa kũrĩa yes you are right rĩu tũmarutaga ũhoro wa business na all students at Zetech University ni mathomithagio entrepreneurship na tumathomithagia entrepreneurship nigetha onogo wekire education kana ũgĩka international relations turenda ukorwo ĩ mũndũ ũngĩhota gũkũria biacara nigetha gĩthomo gĩaku gĩtuĩke useful gĩtuĩke kĩndũ kĩrĩkoragwo gĩkũhe kĩndũ gĩa gũgũteithia so business is very important na taru school yo tuthomithagia mainly
business to PhDs, we have masters, we also have bachelors in commerce, we have accounting and finance, na other programs. Bachelor of Purchasing and Supply Chain Management. Iyo ni biacara ni course irutanagwo nigetha umenye uhoro wa kugura taru ngo ni kura indo ta ici no procurement ni tayo procurement ni procurement no riu to chain yo ya kugura ni nene ni keretwo purchasing and supply chain to ukikagura taru mukahe urutha rwa kugura metha no ri mwadite muka advertise mugeka quotations mukoima quotations muka evaluate muima ko evaluate mukasheka budget cianyu ginya gwa akinya handu mwitikanire ati metha no riu no ike atia no igurwo na ni hetu specification ndo ne agithiuru ri thiri ingi cia square yes riu koguo specs cikaba ikaheanwo that whole thing ni kiretwo purchasing and supply chain management. No, accounting and finance. Accounting and finance is very important. Tondũ twarĩkia gwĩka maũndũ maya mothe no nginya tũrĩtara ka mathabu nĩ maikire atĩ nĩ maigeranĩte kana mbia nĩ irahũthĩrwo na budget na kĩrĩa kĩarokĩtĩtwo. Yes. Haya heke ndũkwenda ikara kĩririkanagia namba yanyu ya thimũ na ũrĩa mũndũ angĩmũkinyĩra na ũrĩa mũndũ angĩenda ku apply angĩmũkora. Namba itũ, by the way, you can walk in. Walking in to the campus, you can walk to our Pioneer campus, town, CBD, Moi Avenue, Moi Avenue, Orolete na reru mwena right, Pioneer building. It is fully accredited as a campus by the Commission for University Education. Then the next place, Niruiru campus, you can walk in there, and Mangu, you can walk in there. Namba ya thimu ni otoria gwirite ni 0719 034 500. The best place ya ku get all the information ni tekoria mundu ni www.zetech.ac.ke. Kana huthira WhatsApp number 0706 622 557. Yes. Ndona hebisa igothiana na mbere hau ndona graduation ni koragwo ya mweri wa November, the second Friday of November. Second Friday of November every year without fail. Without fail. Magaki graduate na degree na diploma na masters, PhD, diploma, masters and PhD. Tareke Julia tiriri itara kurehera mwana wako to riu ndari ndita muciari itara kurehera mwana wako ari other than causes yo ajira mureheanaga ri mwana wako aigago university kwanyu atia niki mwira kio kingi tondu ndacokire kumenya kumbe to githomo kwina maundu mangi muno mwana arabatara riu ri ithwe hari undu mwe twikaga undu mwe ni twari araizire mwana oima moko-ini ma headmaster kuria ngengere huragwo na meragwo maingire tha igiri makoima hwaini magakoma thukuru in many cases na aria angi makainuka kuria aciari riria arutwo mathi university sometimes ni meriganagirwo makeriganirwo to freedom ni anene mundu ramuhuria ngengere kumurikania ciitha cia kirathi gutire mundu uraririkana horo wa irathi. You're right. Gutire mundu amuria wa idaku na matire mundu moragia kana wathi kunywa njohi kana nathi kunywa njohi koguo ni kuri namba ya arutwo moraga. So what we have done ni to strengthen it uhoro wa counseling muno na student mentorship to strengthen party yo muno. In fact, as we talk, we have hired a university chaplain atari wiro ngi ari rutaga tiga wira wa gutara arutwo uhoro wa ku interact na arutwo nigetha akaona challenge iria mena cio tukamacokia in time. Tugashoka ni tuli a university counselor and we have a dean of students who is in charge of the overall function ya kurora welfare ya arutwo. In addition to that, ni to encourage aciana muno gutwika involved na maundu maria positive ta sports, drama, music, clubs. Thukuru timu yaku ya mufira ya Zetech to ndi wa mathako muno nyerete mathako itagwo Zetech Titans ni ndĩrona ni hura mufira muno acio arutwo atheri he timu ici tu ikoragwo ci very good. Zetech Hawks,
Oaks. And then Titans. Titans ni ojo muno ndio wa mufira. Na the Starlets. Na arutwo itu mahuragira nginya national teams. Yes. Koguo they are very active. Tariu try na drama festival cia Eastern Region. We retry scooped all the trophies. Todo arutwo itu ni very very good in drama. They are good in music. Na it's important to emphasize the fact that we want a holistic student. Tukwenda murutwo owe maundu maingi to horo wa githomo gigiki. Nigetha oima akahota kwa just. Tariu ogira maundu maria mateithagia mundu muturire-ini to nginya makoni maria wathomeire. Ni maundu maria uhuthirite magakwaramia meciria. So we do that because we mentor our students very very seriously. To koguo murutwo arutwo ngamena na ndiona maundu ma mental health maramagia muno. Mental health is a very serious issue. Na nikyo tukoragwo na issue ya counseling na uhoro wa kwa advice ya arutwo very continually. Alimu aitwo they are mentors. All our teachers are mentors. Koguo arutwo itu magayanagio in groups. Group ino ni ya mwalimu munene, ino ni ya mwalimu Njoroge, ino ni ya mwalimu Otieno. Nigetha akawokaga now every day as they go through their studies, so that when they have any challenges, these challenges are able to be addressed rĩrĩa ciagĩrĩire in time itanatuĩka kĩndũ kĩũru. Haya, hekire kĩngĩrorio kĩngĩ ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa mũhotaga gũteithĩrĩria mũrutwo gwĩka combination. Tondũ arutwo mũne mararigwo atĩrĩrĩ nĩgetha njĩke kothi ĩno rĩ njani combination ya subject irĩkũ. Rĩu nĩ tũheanaga nyamũ ĩtagwo career guidance. Na career guidance itũ nĩ free. Koguo mũrutwo wothe angĩenda gũthoma amenye kĩrĩa angĩthomera. Then angĩũka gwitũ kana ona ahũre thimũ atome marks ciake. Nĩ kwĩrwo ici ciaku qualify for this. Qualify for this. Tondũ career choice is very important. Na ũngĩaga choose the right career, then no ũkinye handũ wone mid of your life ni wanogio ni uri ureka, and it's not right. Tondũ ĩngĩũka invested very heavily na aciari maka invest very heavily, koguo ni very important to ensure that ciana ni ciathura career yagĩrĩire, and we give free career guidance. Na ũngĩkorwo nĩ thukuru mwĩnayo mũigwe no mwende kũheo career guidance, mũtwandĩkĩre marũa kana muhure thimu no to arrange gukwo thukuru yanyu arutwo mataro. Haya, hekindu kingine acokire kuona urathi gukora university imwe arutwo facility ile marathomera ona ikiretwo ni high school inyo facility cianyu kuria kundu gwitwo Zetech cihana atia. Zetech no ngwire undu umwe, it is probably one of the most modern universities in this country. Our facilities are top notch. You go to any class, you find smart boards, you find computer screens 10 or thrown nayo, projectors, very nice sitting spaces, and a lot of open space also. A lot of open space. Nigetha arutomakaga na hinde ya kundu mangi relax. So we have a lot of open spaces. Na ni deliberate because we want to create an academic environment. Kundu arutomage ka. Congested hard. It's a very relaxed environment. Yes. The other thing is that we also try to ensure that the quality of the teachers are very highly recognized. Through some of the staff to a joint teaching between us and the University of Christ University in India. To jointly makagana international exposure. We have other people who are in sabbaticals from other universities. International exposure. And we are also taking the students out to those universities. Nigetha makagĩa na mweke wa gũthiĩ kuona arĩa angĩ mathomaga ate. Nyamũ ĩretagwo exchange programs. Exchange programs. Magathiĩ makona labs cia kũndũ kũrĩa kũngĩ, arimũ a kũndũ kũrĩa kũngĩ, makagĩa na experience, international exposure ya maũndũ marĩa mekagwo. Takira mwarimũ ũretwo Samuel Kinuthia nĩ kĩekire. Samuel Kinuthia rĩ has been recognized globally as one of the best instructors by Huawei.
agothomithia ICT guthomithia ICT one je moko muratairia riko mundura kiroro nginya ni Huawei. He has been voted as the best instructor locally in Africa and then globally. Hai hamundo ngidacoka ndona mwalimu ngeretwo Benjamin Muindi has been recognized. He's a media, he worked for the nation. Now he has been recognized by UNESCO as one of the best people when it comes to teaching of journalism. Haya, na Dr. Nyasha. Nyasha is from the University of Midlands in Zimbabwe, and very good in media. He's actually in the area. Mario Goko. No cio the neo mathomithagia arutwo aitu wacoka wanjira kwenda nginya Dr. Rajesh ucio no India. He teaches from India. India kwenda nithomithagia online. He's one of the professors from Christ University aria marathomithia our students IT. Yes. Tagacokera ringi kothi iria mukoragwo nacio iria mwikaine muno nacio. Software engineering, Bachelor of Education, Arts and Bachelor of Education Science. Software engineering, Bachelor of Economics, Accounting and Economics. Bachelor of Finance, Accounting and Finance. Those are very, very popular courses. BSIT, Bachelor of Science in Information Technology. Those are very popular programs. Yes. Na tarekenya bejulie kothi ciani ciegoro hi mundaga kiregere murango ini aregere thome investment ire ekuori we are highly affordable. We are very highly affordable. No githi website tukohete list ya indo ciothe cost ya program per program and they are all highly affordable. Very, very highly affordable. Kireke gigi yori ari ni ndira coke hari ha maundu megi horo wa the whole hari murutwe ndakuri murutwe egukomako ni kuri kundu hi muri mwikona kumundu agikoma. Nituli hostels. Yes. Na nituli hostels imwe twakaga na the community. You know, one of the things a university should create an environment of business to the community. Koguo kuri andu me hostels ciao na nituli hostels citu koguo tuthia tukarora kana hostels icio ni suitable kuri arutwo guikara. Cia course suitable, we recommend them to the students. Haya ikiria taru kothi cia taru icio cia degree re stikaga kahinda kaigana atia muciri wende kumenya mwana guthoma kahinda kaigana atia? Itekaga the shortest time possible. Todo tuthoma semester ithatu paia. So for 3 semesters koguo wa agako ni degree program irikwaga 8 semesters. 8 semesters. Koguo ni miaka iri na kindu. Miaka iri na kindu ukarikia. Afya miaka iri na tamu igiri. Miaka iri na tamu igiri. Ukarikia. Hede hena industry attachment kana Okay, koguo ta miaka 3 nginya ko graduate. Koguo arambe kuigira muna intake by the way. Intake iri rathi na mbere riu ni ame. Okay. Na people have been encouraged to apply. We are available for all programs. Iria ci in our website. Haya, taru mundu kuigira May ya 2025 re. Kurikia ni akarikia riri May 2025 up to May next year akwarikitie year 1 2026 akarikia beginning ya 2027 koguo graduate 2027 no graduate November ya 2027 it takes a very short time na hekindu kingi arutwo macokete gwitigira ati ni muramekithia igerio ndito muno nginya makagea na stress ndiro arutwo ni maragea na stress tondu igerio kurito hani mundu anyandikira kiuria kigerio gitingiage gukorwo gikiritu to degree ti heanagwo. Yes. Degree ti kagate ko ni heanagwo mundu othe angithia tauni akaheo yake ageka ate akoima koguo igerio no nginya ikorwo ci ndito no ikoragwo university ni kuo kundu kuria githomo gikoragwo kiraithi muno niki tondu mundu ndoragio kindu atathomithitio mundu oragio kindu ki atathomithitio kindu kiria utathomithitio ndungiurio koguo university ni kundu kwega muno tondu ni wona wathomithio uhoro wa media ati kiria gitumaga andu mende inoro ukorio kiria gitumaga andu mende inoro ndukorio maundu mangi ndukorio kiria gituma andu mende kungi. Yes. Koguo the issue ne murutwo go take position ya egie
guthie kirathi mathaa maria magirire guthikiriria na ku revise. That is the whole thing. Hatiri undu ungikoragwo wi munene niguo acha kigerio undu ungigia stress aiko ni uthire kirathi ni uthikiririe ni reviseire. There is no reason why university education is very easy. Haya ndo wajira kiriro horocio wa gutukania mathomo na positive energy kuria gutwarwo muteithĩtie tia gukura mwita Zetech University. Ni tuteithĩtie muno tondu riri arutwo aitu ni mathiete makagĩa na a lot of opportunities. Ukona murutwo witu hari uroirwo ni a university in United States tondu arari very good in football. So arutwo ni magĩte na mĩeke mingi muno ya kuruta mawĩra ona mathiĩ kundu kuria kungi. That holistic nature that we do arutwo aitu mathiĩ teaching practice principles maroiga maheo arutwo acio marikia. Andu aitu aria mwekaga indo ta hospitality mathiĩ attachment mikawa yo iroiga macokio mikawa-inĩ yo mathiĩ into business attachment kambuni icio ikoiga macoke kuo tondu ni andu holistic, ni andu mahotaga gu keep time, ni andu smart, ni andu committed tondu turenda kuruta mundu a wholesome person. Ti mundu oe o guthoma na ndoi guikarania na andu. Ti mundu oe o guthoma na ndangihota kuiga mathaa. Ti mundu oe o guthoma na ndangihota gukorwo presentable. Turathondeka mundu complete. Haya hekindu kingi ndona gikiurio uhoro cio wa combination icio wa subjects urucio ni uragia arutwo aingi muno tari murutu urakwirira tondu ni customer ni potential customer na ni kuhinga hingite thukuru ri form 4 tha ici agenda kuika kindu ta ICT ri rendo hekoro hitukite kinaki urucio matiri ma affectwo ni acio matiri affectwo ni CBC requirements ciothe cia every course ni ikoragwo on the website. On the website all programs ugithi website ni itu requirements ciothe for each program is available. Na ono githi na also KUPS website. The KUPS website or our website ni gukwira kiria ukurequire nigetha wike any of the programs. Tondu o program ni requirement ciayo. Niguo. Yes. Haya imundu wikite diploma kenda kuongerera githomo. Ni very easy. Eguthio program eringanite na diploma yo arekaga. To tariu ungithie ukoni reka diploma in ICT. Then ni very easy wahituka uthie na ugeke degree ya ICT. Warikia degree then you can go for the masters. Na jiguaga no nginya ukorwo kinyitie credit guthi na igoro diploma. Ni very important. Ito no nginya ugiko nirona ni rakite ni rahota uri urenda. Ni rahota. Haya hekindu kingi ndacoka ndeyuria wanjira mukoragwo kunako mundu tariu ni tuge ni kuria hana toma ndi aria betikagia mona ngoka nginya ha uguka Pioneer building kundire fijuke Pioneer Moi Avenue. Okay. Muisho wa Moi Avenue very close to the bomb blast site. Haria American Embassy yari tene. That park ni oturiganitie now. Oh, okay. It's a fully accredited campus of the university. Woima hau uthie Ruiru. Next to Aikowe Nairobi uke Nairobi town. Aikowe ria na Ruiru. Ruiru. Ruiru campus. Ongowe towards Thika uthie Mangu Technology Park. Na ongoro ndore ku guothe ri uthie into www.zetech.ac.ke on the website o kure guothe ri no ndukuri kwa guthie na maguru acha ukuri kwa uklik na register very easily. Then you can also call us on our numbers. Na tuhena be adhimu na be adhimu ni 0719 034 500 0719 034 500. Kana ya WhatsApp 0706 622 557. Na baisho share ni they are available. Matha makore mathiro ndire kwenda second that udaririe riri ino flexible learning ino ujirire ya open distance and learning center
iyo wagweta ati mundu no athome haria hothe ari riu ri ni very important kuririkana ati ni anyitanirio ni rurenda the World Wide Web ati twina arutwo right now marathomera Middle East, twina arutwo marathomera Canada ni undu wa our open and distant learning. Open and distant learning. You can access our library anywhere in the world. You can access the university anywhere in the world because we have a very robust system. Muda kuwa hiri tai kire totanathi university to ndorego tonathomera riki mucikana hari ori taru ndigukwira inde gakono ndathoma. Accreditation yao ni njega yani. Ni njega. We have already been accredited as an open and distant learning center by the Commission for University Education because they have checked all our systems and confirmed that we have very very good system for teaching. Now it's important to remind people that the May intake is currently ongoing and not just that. That if you are not in the Kenya, kana wena mudu winake weja no register street na register kwa biria guthoma. Thank you muno. Thank you madam akone mathira ndake na muno ndo waguka. Wacoka kuria kundu gwitagwo Zetech University. Arutwo ciothe makinyiria ngeithi citu. Na ithuĩ nĩ twakena na tũkuga andũ moke manorwo tondu mundu unoretwo mutwe ni akoragwo agiteithika tondu ndari kundu atangĩtũra. Thank you. Mundu wothe no aikare anywhere in the world. Yes. Asante. Tumana mundu gwitwo Professor Jenga Munene, one Vice Chancellor wa University tagwo Zetech, umomemerekia murihire tukirora horo wa kothi na ni agikuhe ginya namba ya thimu no ngimakinyira. Ito njoroga wagithithi handu ni haka magua kangethenga kwira tidie wega. Kira kiracokereria oro riu ni kitabarira itagwo Kimuri. Tidie wega.